Keziah wa Kariuki nĩ atigĩtwo na maithori nĩ gĩko gĩa kairĩtu gake mena mũtheki Ngai karĩa nĩko Orpa. Keziah has taken to her social media pages kũrĩa akorwo akĩitũrũra na gũkorwo agĩshare ndeto ici ciĩgiĩ kairĩtu gake, na thutha ũcio arũmĩrĩri a Keziah onao matigwo mahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩa kairĩtu gaka ga Keziah, na onao magĩkiuga it was worth crying for. O ũguo Keziah akorwo akĩhotwo nĩ maithori, onao matingĩahota gũkorwo makĩhingĩrĩria maithori mao. Na Keziah augũrĩte atĩ this morning nĩ atigirwo egageire mũno nĩ kairĩtu gake, gĩko kĩrĩa gakorirwo gakĩmwĩkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ, atĩ she woke up to a surprise next to her bed from her daughter. Na Keziah agĩtarĩria ũrĩa gũthire, augĩte atĩ hakinya haha mũndũ ekaga atĩa. This is a surprise I found today morning next to my bed as she reported back to school. It may have a very simple meaning to anyone, but nobody understands what it means to me. Na thutha ũcio nĩguo acokire kuonania the surprise that she is talking about, ĩrĩa atigĩirwo nĩ Orpa. A very heartwarming art and message from her daughter, na ĩrĩa ĩrathoma atĩ I love you mom. Thank you for everything you have done for me. You carried me for 9 months in your stomach. That is why I am thanking you for everything. I love you. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigire Keziah wa Kariuki ahotetwo nĩ maithori mũno nĩ kuona her daughter gũkorwo agĩka gĩko ta gĩkĩ out of her own free will. Na Keziah agĩkĩũria mahakinya ta haha mũndũ ekaga atĩa, aremetwo mũno kũhingĩrĩria maithori make, na mafans onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩra Keziah she has a very amazing daughter. Kairĩtu karahota gũkorwo gagĩcokeria mami wao ngatho na kũmũtuga na ciugo ta ici nĩ ũndũ wa mwanya mũno, onao magĩtigwo mahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Orpa, na makĩra Keziah wa Kariuki they totally understand it may be a small act, no nĩ gĩko kĩahutia ngoro ciao mũno ũtoguo kĩhutirie ngoro ya Keziah wa Kariuki. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.